Kaunti ĩno nĩ ĩmwe ya kaunti ĩrĩa ĩgũmagĩrwo mũno nĩ wagi wa maĩ hĩndĩ ya riũa, kuona ndĩrĩ njũĩ cia gũtũra, na thirikari ya kaunti nĩ ĩgũrĩte macini cia ndobori na ũthimi wa maĩ nĩguo kũhũrana na thĩna ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango ũyũ Laikipia itũra-inĩ rĩa Kĩahuko wodi-inĩ ya Tigithi, Ngabana Joshua Irungu augĩte wodi ĩno ekwenjwo marima matatũ ma maĩ, na wodi iria ingĩ cienjwo merĩ itĩna-inĩ rĩa mbere, na thutha ũcio kwenjwo marima 300 gũkinyĩra mwaka-inĩ wa 2027. Leo tumekuja kuchimba bore ya kwanza kati ya zile zote tumeelekeza kuchimba 300 boreholes katika Laikipia County. Hiyo ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha tutachimba borehole kwa kila primary and secondary school, na tutachimba borehole in the public facilities, hata kwa health centers tutachimba borehole, na ile borehole tutachimba borehole na tuta-equip na solar kwa sababu tunataka kutumia green energy. Kũringana na Ngabana Joshua Irungu, maĩ maya magũtambio mathukuru-inĩ, mathibitarĩ-inĩ na makinyio mĩciĩ-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra aikari a gũkũ mena maĩ ma kũnyua, kũrĩma na kũhe mahiũ mao. Ikiwa ni kwa shule tutakuwa tumewapatia maji bure. Alafu wananchi wengine wanatolewa maji either from that way we can be able to reticulate to the household, lakini kabla tufanye hayo tutaweka water kiosk nje ya shule mahali wananchi wanaweza kupata maji yao ya kunywa karibu na wao. Lakini baadaye kutakuwa na phase 2. Phase 2 ndio itakuwa inapeleka maji. That is what we call water reticulation to the last mile connectivity kwa wananchi, na ndio watakuwa na gate valve, watawekewa mita zao, ndio mkulima akitaka kunywa maji na kulima na kutumia hiyo maji na ukulima ako na nafasi ya kufanya hayo. Aikari a Kĩahuko nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ, makiuga thĩna wao mũnene ũkoragwo ũrĩ wagi wa maĩ, makĩria rĩrĩa kwara mũno kuona mathiaga thabarĩ ndaya kũmetha. Atimia nĩ twaiga mĩtũngi thĩ, gũthiaga gwetha maĩ, tũthiaga maĩ Tigithi kana Waguthĩrũ, kilomita nyingĩ mũno. Mũtumia ona ndarĩ wĩra ũngĩ angĩ arutaga, atambĩte gũthiĩ gwetha maĩ ma kũhũthĩra na ma ng'ombe. Koguo nĩ tũraigua tũkenete mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ kũũkinyia. Andũ ta 20,000 nĩ marateithĩka nĩ mũradi ũyũ, na nĩ njũĩ maũndũ macio nĩ magũkorwo marĩ maingĩ, na andũ aingĩ nĩ magũkorwo makĩgunĩka, ona nĩ ũndũ wa nginya matangi, nĩ ũndũ wa drips, ona nĩ ũndũ wa dams iria irathiĩ na mbere na nginya kwenjwo. Mongereire atĩ rũĩ rũrĩa rũrĩ itũra-inĩ rĩrĩ nĩ rũhũaga na ihenya kumana na riũa inene, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mahiũ na andũ gũtangĩka nĩ wagi wa maĩ. Tangu tuwekewe hii maji ile tanki tumefurahi na kujaga kwa wiki mara 2, na saidi tulileteo niko na kashamba kidogo garden ya kitchen. Sasa nimelima tutugu tusukuma, na sasa tumekauka sababu maji hakuna, kwa sababu mto inaitwa Tigithi imekauka. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Milka Wairima.